One kiumia kiegana ota mutugo gabiru no ruru kumenyithagia ati muthenya wa kiumia no wakinya na ni kurika urarika tondu githaa giki nikio iko githaa gia kirirembe githaa yo kumenyithia ati ni hindi ruturainekiririe kiumia nigetha twanjiririe kiumia kingi na tutaneka uguo no mwaka twambe twicirie na turie maundu makoretwo mahana ati thiini wa kiumia kiu kithirite na ni maundu mariku turatanya thiini wa kiumia giki twingirite njitagwo Francis Kashuri gunyite ugeni muno na gucokeria ngatho nundu wa gwitikira kunyitania na ithui tekini ni koretwo na kiumia kiega na reke gumenyithania na aria turi nao kiumia kio muthi matwire maundu ma makoretwo mahana atia nigetha tucoke tugicire maundu megie githurano giki tondu ciatigara thiku icio ithatu wakiri Ndegwa Njiro aba ikubana atia mwega muno aba ini kwega ona kuria nyuma no kwega ngai naturathimite na mbura nyingi muno kuria gitu Kirinyaga andu no kumagaria maraumagaria mbeu na ndayuka ngiunaga ngo nyingi muno ndi mutumena ngo kuma kuria gitu ni baba na mami ndi mutumengo ni andu mangi motaga mwaki wake wa bwaini metaga Mr. Miss Karugo ndi mutumeni mundu ngwitaga Petro Mwaniki ni andu aingi muno mandumite na ngo nyingi muno na magakiuga matuto ruburana ni ambite ni anjiritie kura ri kiririnde kithio na mbere na gwakana ni tondu nigo no mwaka magikana magiotaga ni getha matikakigwe heho kimani wa icongwa kuma kuria Gikuyu jigua giro ati ono mubunge wa Gikuyu othe andu maruma karibu asa ndiye ndogamerire andu othe a constituency ya Kikuyu no ndigeretigera ona ukirogamira ruriri rwitu tondu ni ruriri rwa njamba na ona ndiye ndatinda wega na wiki ikoretwo njega ona kurona mathina maria makoretwo kuo ndatinda wira uria turaoretio ni mutongoria wa bururi turute wa mbere wa kuhoya koguo ni tuma na mahoya itura ria Thamanda na mandu manangu mugogo mugima wa kiruko kiega kia Mutamaio au mahau ndathie thogoto he mutumia unjirire wathie ukue mukinduri muigu uthio ikieri ikotogerere no huhe ndogwe rore gwe gitonga tondu we nima maitho no ndonaga wega kugo matogererwo atige kuona bio tondu arona akahitithia andu sacoka twarekereria riu thaa ici thaa mugo niguo ndarekereria itura riakwa kuria njiarirwe itura ria Gikambura na ni mahengo njaga manjira njuka nacio turirimbure bio nigetha aria maratwirire ati kwina njira nyingi cia kuraga nyau andu Gikambura manjira tondu we kanda ya ndeia aguku ciarirwo guku kambe wa Gikambura ni kwendagura mitura ndeka mwana kanini manjira uthie wire Gitonga athiere anene yake ithuĩ tutire nyau na ngohe nyau muronete ni mukumenya muthenya wa kana wa haya ndio kwa tu withirani icio kaida gatari kura Gitonga wathanga kuma kuria county ya Nyeri ni murugamiriri wa maundu mana thĩinĩ wa gĩcigo kia Mount Kenya karibu sana ona njĩtĩkie kiume gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩkĩega na ngwĩciria maandamano magĩtigire tondu wendo wathiaga rĩu ngwĩciria ũkĩona atigire bata wa gũgĩkĩra thank you na muheshimiwa itungwa thank you muno nĩ twandũmĩrĩri icio twacinyita angwĩre atĩrĩrĩ ndogo nĩtũmenyerete tige no yaku icio nginya yatianga twamenyerire we are immune tondu mundu tatigite utamerithĩtie ri ndatigaga gwĩkata ndatigaga kuhanda na kĩhoto no mũhaka tũgĩkinyĩre na bũrũri ũyũ andũ na mangĩrora history na ta bũrũri ũyũ kija history ya thĩ ngombo nĩ ciathiaga kwenda kũheo wĩyathi na ikare kuga tukwenda ki undu no wetu undu tiri maisha mangĩ toy maisha macio mangĩ ma wĩyathi ũcio mũratwĩra macio tũtigwĩkata no ithuĩ tũtikunoga kwĩra andũ nĩ tũmũhaka tũrute andũ a Kenya ukombo-inĩ kiumia gĩakwa gĩtirarĩ na maũndũ maingĩ ndambire harĩ ngeithi ndarĩ nacio ndarutire na kũu harĩ madamu twarĩ nake na kũrĩa Kitui akĩnjĩra nĩ mũndũ akĩrĩrĩmbwo mũno na akĩnjĩra ngũrehere ngeithi mũno ngoretwo ngĩruta wĩra mũno Kitui kĩma kĩu kĩragĩthirire but ũndũ ũramakirie na ũrandirikanirie ũhoro wa ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩ hitie ngĩhũta ĩrĩaga nginya mwana wayo hararĩ na kĩcagacaga kĩa mũthuri wa kuma itũra matũra-inĩ maitũ harĩa umĩte kũrĩa Mũrang'a ũgwĩtwo Jimmy Wanjigi nĩ mũriũ wa mũthuri ũrutĩte wĩra bũrũri ũyũ matukũ maingĩ na ũteithĩtie andũ a Mũrang'a mũno na mũthuri ũcio arathire arethiruo nĩ thirikari kana nĩ borithi aretha gũkũ marima-inĩ ta mbĩa thukũ ithatũ
na kiria maramuria gutiramenyeka na kindu kiria kiramakire ni atiriri thirikari iria yagirwo kurumirira watho niyo iratuika dio terrorist niyo marabuja watho marathi maraterrorize the family ona mutumia wa muthuri ucio ndaramakire muno ndirodi ari hinya ndarahotire kurugama tondu thirikari ona ikorwo ina waragani irarora ngithie ifuje nyumba ya mundu aholela tondu mundu wothe ni innocent until proved otherwise until proved guilty nitogucira cira ucio kidogo tukiumira ni undu wa mawatho ma agenda ni undu wa mawatho ma agenda no mwaka tugikorwo na Priscilla Nyoka fiwa kuma kuria county ya Nyeri no rari murugamiriri wa tumia county iyo no ningi ni agicokire agikihagurwo no aragithie na mbere na mawira make moteti karibu sana na no wakiri ikio kana kime geku ni ikoretwo gikiega ikoretwo kikiega na ikokorwo kina hope ati nikieno giki kingi turari na niyo ikorwo kikiega makiria ni getha maundu maya mari ku magithurano mathire giki turari no gugieterera na gukihariria no ithwe mwena witu kwanza aria tutakiri na wira ati ucio strong no turagithie tukihurukaga na kuria turateithia uhuru tugite county nyingi muno group itu muthi atida ebuira turatindite Meru ni turega gutinda Elgeyo Marakwet tugatinda na kuria Bungoma tugatinda Trans Nzoia na guothe andu message no kumira na gukihariria githurano Priscilla orali horo wa kumira na nginya ona githurano giki gitiramenyekana kana hihi ni gigwikika tondu ciatigara thiku ithatu na mirugamiro ni ndiraigwa kuma kwi mutongoria wa NASA ni ati tiate ndagakorwo githurano no kiu no ati gitigekika munyaka ndwe tiwe urauga ka githurano ni gigwikwo ka gitigwikwo kwina institutions iria ikihetwo wigiriri ucio tare Supreme Court yauga ni thiku 60 githurano giko tikubahatisha utiga Supreme Court githamire ri kana Supreme Court yenyewe yuke kwira hedi augite thiku 60 ndogerera ingi Supreme Court tari rogerera na IBC togereirwo thiku gutiri ndu tangaja githurano giki no nginya gikwo gatagati ni ga thiku 60 na IBC yathurire muthenya wa Aramithi nituge we hiyute haririe mundu no akwararia ni personal view no view ya Kenya otherwise bururi wa Kenya kana yogiwa state of Kenya Republic of Kenya bururi uria wikaine ta Kenya ni ugathie githurano muthenya wa Aramithi na githurano kiu giko ni IBC na niguo Supreme Court yakiugire itongora igwa Priscilla kiugate ati githurano kirio kuo no ndathikiriria mirugamo kuma mwena wa NASA ni ati giki githurano tiga gitigakorwo kuo gitigekika Olia NASA yugite ndara participate to gukorwo githurano-ini na kuringana na giceria ni kurumira njira cia giceria na kuhakikisha ona ka githurano ni kuri andu mageka gitigakorwo ni makahuthira njira cia kuonania it is illegitimate but no ikuhuthira watho uria uri constitutional no andu mangienda guthie mundu angenda guthie kiharo gutengera na riera ri ali wiki uti mundu ungimugiria na angenda guthie gucindana na riera ri ucio ni wiki ayo ni haki yake uria itoi ni atiriri mundu uria urathie gutengera na riera niwe ungitwo murwaru kana andu aria mathie kwigiriria mundu uria uracindana na riera Jubilee magenda guthie gucindana mayo ikiri tio no ni kodeni igithie kwigiriria mundu uratengera ali wiki Yuma udorete vitali die garolo kandi mweke kana de hadu no hakirina au akuru au kota duba dida na aria giothe ona mutongoria wa NASA rio ballot papers ini zotone sikia bete oke ndawo gutengera na mundu urathua kana mundu tari kuguru ekuru okot tai ona ni ashitetwo kura ni MC nyinyumete handu hari hetagwo mukuru ile MC wa Rugi MC wito wa Rugi wetagwo Gule ni amushitete tondu ina kura makiria ta 7,000 na oyo ari na kura ki yo mundu agikorwo arenda guthie gucindana na andu matai na magururi ta kugirio ya no Rumo ngithikiria gitonga ona no makya no karigwo gitonga kiongoria oyo kwenda gutongereria oyo tondu igwire twira ate mundu tamerithitie ndatiga kuhanda uratwira mundu ungona mundu gutengereria na ruhuho we oraugiriria ri uthiororwo na ni ndenda ukwira gitonga nawe ungihanda miaka 20 na utoro handaga handu hamwe ndumerithagia ugacoka ho ndurimerithia
na riu we wakugiriria ucio urahanda hau atameraga ngwiciria we ni wagiriria gucekwo ni wagiriria kuga uguo rauga andu magiriria gwika wakere githurano gacuri giekuo na tutige gwikira andu nganja kana githurano gikuo kana gitire kuo to githurano ti mundu umwe kuga kana gigwikwo kana gitigwikwo twako twi bururi utihite katiba twako twi bururi wenda kurumirira mawatho githurano tondu katiba ni yugite ona tigoti ri ugire ni katiba yugite kiria gikoretwo kuo ni ati aya matihariirie githurano mweri wa 8 no na riu matihariirie na ni moe matokeo no maria mari kuo mweri wa 8 in fact me kome was me gucindwo makiria na nikio marora riu ni uraigua arari horo wa boycott no anene akure matirari horo wa boycott marauga gutigokorwo na githurano mari na njira ithatu cia kugiria githurano gwikika njira ya mbere yari ya kiria kirathakire gitagwo withdraw kweyeheria oe ateweheria ni undu wa Supreme Court judgment ire ya gwetagwo haha no akirihingwo wenge 2013 niwe kuhuthika githurano githarare iwe rathata strategy yake irari bara violence buhuthira maandamano na nikio raiguaga a Junet makiuga maandamano maya tukamavalisha kofia mweri 26 buhuthira maandamano murehe ngui na kwaga thayo nigetha githurano kia gwikika ria muronire thirikari nayo uguo murauga pakari muramenya sio paka munaua ni simba alikuwa amelala ni muruthi urakomete ria muronire uguo ewe ratharara ruga mu strategy yanyu ya gatatu niyo muraugire mweri 25 ni mugatwira ni tugietereire uria mugutwira kiria matigetie riu ni maundu meri gacuri wiki ino ni meguthi goti-ini kugeria kuhoya magoti mateanirie githurano no ndi na magoti namo ni monete haria bururi uri na matigwithania na inyue tondu namo magoti matuacira tita maundu mandu na ni mwe huthira ya kuga turaria handu-ini handu na mwagia handu anyinyi na ithue aria tukirite na ithue ingi njirere ngimwetereire na kuona kana ciamani wa IEBC uria muramutindikiriria na mamuthindikireirie muno resign iyo ni ari njirere ngi ni mabangite uria ma commissioner mekukinya matatu meko resign na makamatindikiriria makathimwene athiite metereire acio takinyiroro hau mundu no twa mathomire na tukibanga takinyiroro hau to nikio kiuria kiria ngoda kuria wakiri Ndegwa uhoro wigie niki kingituma githurano giki kiage gwikika na hena miario yario ni mutongoria wa NASA Raila Odinga kuria Trans Nzoia Kitale kitobe tumithikiriria Mbona tunaambia bwana Chebukati kuwa mwanaume simama imara bwana kosa sauti ongea kama mtu ambaye ametoka Ingo mwambie wa Kenya nimeona hii maneno ni mbaya siwezi kutoa uchaguzi wa haki na ukweli tarehe 26 chukua ushujaa wako na utangaze ya kwamba from where you sit and from what you see and from what you understand and from what you know there cannot be a credible election in Kenya. Ndugu yetu Chebukati, wewe hujaua mtu, hujaibia mtu, wachana na hiyo kazi ya Uhuru na Ruto, kuja ufanye kazi na Raila Odinga. Haya wakiri kiuria ni riri niki kigigiria githurano giki gikike ki watho reke gico kikiri kiujuge ati kimegeke oria ndiathiega yonganagia ngui indirakuria andu na ndiacokire kuona ati bururi ni ugaukanite muno na ni balkanizite muno tucokete tabare twacokire thutha wa gikuo kia mundu agwitwa Tomboya ndiakuria nake makina atiriri bururi uyu witu Gikuyu Ngai ni aturathimire na kiuga tutikoima kuo ndiakirigwa atiriri tondu ciri mwena mwa wa divide imwe ya andu ba Jubilee maraina ogwe ayangi namo maraina ati tondu in real sense kwina kindu kiretwo othing irathi na mbere o mundu arevita akevita na muringa wa nyina njigi atiriri no nginya twambe tutige kwivitanira gwitura vitanira turore bururi bana ta bururi tumenyera tungereta temperature sisi isithi. Unfortunately the only known way ya kuleta temperature sisi guti undu ungi uria gatiba gaitu kaugite no kareve na no balloting
ungisodhiria article 81 of the constitution ira giboro agithurano ri nikirauga kungikigia kwina a lot of violence muda wetwa returning officer kana na presiding officer na returning no akanje githurano in his polling station. Actually that's the constitution that has provided that presiding officer rather in a polling station no akanje githurano kei katiba kana contemplate all situation taisisia irete na shidi kabinda gaka ka violence tondo nio strategy rera akibudirwa ni andom akiungano kia NASA noga tiriri at the moment otiga issues wingi arise itweke atini so pronounced returning of presiding officer in wa polling station through consultation ya returning officer nake station sino sengi toma kithirona gitweke ati ni ya kanjo yani ngauga tiriri thirikari nayo ina legitimacy na ina power ya ku make sure ati kwina kindu gitagwa the observation of rule and order. At the moment thirikari ria ingibota ku ensure kwina law and order guti thirikari ingitigo thirikari ya Mugathe Uhuru Kenyatta ngauga tiriri o mukenya wothe either bodo either Kirinyaga gwitu either kwa mheshimiwa Icung'wa kana kwa mheshimiwa Nyokabi ena kiboto gya ku exercise right yake article 39 atekurigirirwo ni mundu turenda kuga tiriri bare no turona gukwire igurui tembara ya Wanjiko kuria ground Wanjiko nika amejipata kwenye msafara wa ndovu huyu ni Wanjiko ni paka ambaye amejipata kwenye msafara wa ndovu bara ni ya mundu agwitwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Of course the war is historical so tegwetenda gutinda tukiuga tukithina kuthutha hii ngauga tiriri Uhuru Kenyatta na Raila Odinga mangiarwa bara cia kuria igurui nake Wanjiko amenye buria kurwa bara yake ya gatibai ya exercise right yake tore rogo jorie Priscilla tiriri Priscilla urute mewanu yaku ya siasa wikire mewanu yaku ya watho ndegwa atongoria NASA makira Chebukati eherie agieheria rucio kana Jumaine ri kana Jumatano ri ithirano ngia thata asha munyaka hau ni harakorirwo haro ni amendment ishira kiri bunge na ndekejuge na no watho ndugotaga kurora maundu mothe gutire institution kana commission egehwa ni ndu wa mundu umwe kwehera tondu kwina watho ria ugite commissioners yangi magitigwo na katiba yenyewe ni ugite ona commissioner omwe agieheria ria yangi matigwo mathie na mbere na wira koguo riu no mahitie makiriho ati gutie kiritwo vice chair no agithie na mbere na gukiruta wira wa chairman koguo riu ona Chebukati agieheria kituge tiwega ni hakwa ingihoya ndakeherie tondu ri gutire bata andu moragire wira kuni kurira wira uri kuheo wira wa bururi no koneka wi mukinyaniru nima ni kuhiyo ni kwina joto la kisiasa no riu joto la kisiasa no ri wakiri wa miaka mingiri urorira joto la kisiasa ni kiwitu ro bururi ona wehera gutwika chairman wa IBC ni wagithama Kenya utiri handu ati wateithia na kwehera riu ni nyabe hoye Chebukati etikire kuruta wira wake atutware through githurano gike ni kundu kuingi muno mundu arikagia githurano ta giki ni ndu wa stress yo na kina kiuka riu ri ni nani ndarikia githurano giki ri nani mujitikirie mujitikirie jehere na na hindi mundu aritayaga na gitio ukauga haha ni ndahituka na ni ndarikia na ni jotara kura no riu ri ni ona miaka yakwa ri ndijitikirie pressure teno golo gikigira stove maita maigi no riu ri kuigira hori we itikira kurikia so twambe tuhoe ndakeherie no na ngieheria we mwenyewe hau hatire thino gukorwo riho commission iri gutigwo kana ria magutigwo ma commissioner umwe wao ni agutwika na tondu kwina vice chair ni agukiasium gitigia chairperson na agikorwo agitangatha na haha no watho takirora kirore ndugu wikirwo ndoire maundu ma thirikari namo ni gwikirwo kirore wetiga gwitigira uri kuhituka bunge ri hau hange ona niho hahuthu haria haritu ni na guku kwa bunge uri kuhituka bunge hange ni hakuru no ri wona hari hange na ho wakiria kugaga nima returning officer no arore area ona ko to githurano giothe na nikyo turuga giki kia mweri 26 ni gathi na mbere no ri no kugie tarigu gukurerwo county imwe kana county area gewe to pockets ni kwarema githurano gwikika riu area yo no yeherio rio kana constituency imwe no riu hare ndrona haritu ha andu aya NASA igoti ni mundu ndokaga na moko mena giko
ndũngĩtũma gĩthurano kĩage gwĩkĩka gwaku ũcoke ũke uge gĩthurano gĩtinekĩka na nĩwe ũgiririe gĩkĩke no kĩgirio nĩ maũndũ mangĩ natural calamity ka kuge ballot cithie na maĩ kana kĩũndũ gĩtauma we tiwe watũma gĩthurano kĩage gwĩkĩka no ndũngĩthiĩ kũrĩa gwaku Bondo kana Siaya kana Homa Bay kana kũrĩa kaunti ũkĩrĩ na hinya ũthiĩ ũgirie gĩthurano gĩkwo ũcoke ũke igoti-inĩ uge atĩ clause 138(2) yugete constitution ciothe igithurano ũragiririe hakuhĩ ithano ciĩkĩka gĩthurano ũguo rĩu ndũkahota gũka igoti-inĩ rĩu harĩa ithuĩ tũrĩ andũ arĩa mena watho na arĩa mena katiba nĩ mwena wa Jubilee rĩu aya marenda kweherera katiba tondũ rĩu ndũngĩthiĩ ũthahie gĩthurano ũcoke ũke uge gĩthurano gĩtinekwo ngwendaga rĩrĩ Kimani ngũrie kĩũria gĩkĩ watho ũcio ndũrĩ ũracainwo nĩ president kũrĩa gwitũ banana rĩrĩa nyonaga andũ magĩthaka kandi ũguo rĩ he kandi ĩtagwo Joker uko mũndũ ahithĩire na haha ũguo njigua Macharia ranjĩra nako kwao getagwo kare rĩu ĩyo nĩyo Joker yanyu atĩ angĩeheria mũigĩrĩre na gũcaina watho ona thengio nĩguo njokia hau tondũ no hongo ndakuongerera hau Mheshimiwa Nyoka Gĩuma kuga watho no ũrĩkĩrwo kĩana kahinda gakinya wa mbere prerogative kana itua rĩa kana watho nĩ ũgwĩkĩrwo kĩana kana ndũgwĩkĩrwo rĩkorwo rĩtigĩirwo mũtongoria wa bũrũri na akaheo nĩ katiba thikũ 14 peke yake either ekĩre kĩara kana acokie watho ũcio mbunge augĩte gĩtũmi kĩa kwaga gwĩkĩra kĩara President Uhuru nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ ndarĩ aracokia watho mbunge na ndarĩ arekĩra kĩara katiba nĩ rorete angĩkira ũguo thutha wa thikũ icio 14 watho ũcio nĩ watuĩka watho ũtarĩ na kĩara gĩa president kana wĩna kĩo tondũ katiba nĩ yugĩte atĩ mbunge parliament noyo body no kĩo kĩega gĩa thirikari kĩrĩa kĩna mahinya ma kũunda kana ma gũtunga watho koguo kana president nĩ wekĩra kĩara kanda gwĩkĩra ndenda gũkwĩra gwĩkinyia mweri 25 thaa thita cia ũtukũ watho ũcio ũgakorwo watho tondũ thikũ 14 igũkorwo ciathira kuma rĩrĩa ekĩrire koguo ũcio ti ũndũ wa gũtwĩkĩra wasiwasi ngwenda ngũcokie thutha ngwĩre kuma clip ĩyo wathaka nĩ wona kuma mũtongoria wa NASA we mwene Wetangula ucio ũngĩ waria mũndũ ũrĩa wakorwo na ndume etagwo Halwale ũrĩa ũtangaranagia na ndume bullfighter ciũragia kĩniĩ no nyonaga agĩteng'erania nacio na kũu gĩcagi-inĩ ndiũĩ nĩkĩo oranagia na ndume andũ acio nĩona othe rĩ mararia magĩcinikitha Chebukati agĩthinyĩrĩrio atĩ we thenga ucoke ũririkane mĩario ya Chebukati ya mũthenya ngwĩciria wa gatatũ kana wa kerĩ wiki ĩno ĩrathirire akiuga atĩ harĩa nginyĩte nĩ ndindĩkĩrĩirio mũno nĩ andũ a siasa atĩ kũrĩ amwe marahũrithia maabitha makwa na nĩ tũkũĩ kũrĩa maabitha IEBC mahũragwo na akiuga maga gũtiga gĩthurano gĩkĩ ndihota gwĩkithio Mwaka nĩ kũigua atĩ na mũtongoria wa NASA nĩ arerire afuasi yake matige kũhũra arĩa marathomithia andũ ũhoro wa gĩthurano na mareke kũgĩa na thayũ rĩu nĩ ikinya rĩmwe rĩega na nĩ wega na no tũmwe encourage eke ũguo o ũrĩa arerirwo nĩ president mũthenya wa Mashujaa Day okorwo ndũkwenda gĩthurano ikara mũciĩ ũhorere ũtige arĩa mekwenda gũthiĩ gũthurana mathurane ngwenda gũkwĩra ũngĩathikĩrĩria Chebukati nĩ acokire akiuga atĩrĩrĩ mũswada wothe niĩ ta chairman njigagĩrĩra metha-inĩ commission-inĩ rĩ nĩ ũthiaga ũkaregwo na endaga kuga atĩ mũswada wothe ndarehe rĩ no nginya ũhĩtũkio unfortunately ũguo katiba na watho ndũmwĩtĩkĩrĩtie atĩ chairman ũrĩa uga nĩguo watho commission nĩ ũgũka nĩ kĩama tũgacira kĩama-inĩ mũgatua itua na uge wa arĩa aingĩ rĩ otore igoti arĩa aingĩ nĩo matuire gĩthurano gĩteanĩrio rĩ ũgakarĩte ndĩ rĩu Chebukati arendaga gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ekũ blackmail bũrũri kana hold bũrũri at ransom atĩ ndatwara mũswada thĩinĩ wa commission waga kũhĩtũkio no ndĩeherie agacoka agatwĩra atĩ nĩ ndamũhe yellow card nĩ ndĩrenda kuga ũgacurio mũthĩ Chebukati akorwo ndarĩ tayarĩ gwĩkithia gĩthurano gĩkĩ nĩ athenge rũciũ nĩ atige gweterera hau mere ũgatetere wa ĩrĩ kana wetatũ nĩgetha president nake atue itua kana nĩ egwĩkĩra watho kĩara kana ndekũwĩkĩra horera nĩgetha tũkĩhe gĩtonga chairman wa IEBC nĩ arutire mũrũgamo wake mũthenya wa aramithi na akiuga nĩ atindĩkĩtwo mũno nĩ anasiasa
na maundu ma muthemba ucio ni murona ta hari na dalili cia IBC chairman kuyeheria na angieheria agikorwo hagithii atia reke ndige kuga ati no ngorwo ndinomenya ucio but ukirora uria maundu mathiete in the recent past maundu ma githurano ri kimya kirathirire commission omwe ni areheririe na ara vindicate aroga maundu aroga hatire na hoteti IBC ndingihota gwika githurano credible kuringana na mutaratara uria uriho uria bangite na kuringana na interference iria iriho kuba mwena omwe wa andu aria mararwira gite Chebukati ararumira horo ucio na aroga mwenyewe ari mundu wakiri mugima mundu wina experience ya Supreme Court judge aroga kuringana na uria oe uraga mundu ina experience kana mundu agirire gukora ina experience kana no ria kuigana ina experience nekio apo iki nekio na baisia mania apo uraga ndo distinguish nekio that was yo ya qualification yembo ele hokuri na wado na aroga ati kuigana na horia onete onake ni arona kutacenjia utakorwo ni gucenjetie maundu maingi naragweta maigana yarona ndahota gwikate IBC ndihota kurugamirira githurano giki na njira ya gerigire riu nirio na arahe andu aria magwetetwo na ni moikaide kurikana within the IBC that is a IBC the administrative gwenda uko ni yango icio ni moi haria mahitia mokire ni moi ni andu ariku matasa inire formu yo moi ni andu ariku mathukirie mitambo yo moi ni andu kumaheanire password ya chairman ikihũthĩrwo maita ngiri kenda yo moi no wekirire police station 700 itari ageretio na gwika changes thine kuringana na uria kuringana na igoti uria riugire no the insistence area koretwo within IBC and without itumite ale mone wekata yatumwe koguo ri it is from the IBC chairman na igoti ugite nigo gwikika ndahota gwikithia githurano credible mweci icumwari kana mutongoria wa bururi niwe wa ngane gwikithia kama chairman ndakena ngejoke muthuri kitu kimogire ogire ati no ni haro ya Uhuru na Kenyatta ni horo wa Uhuru na wajikwete kirwe atiriri oyo ti horo wa Uhuru na Raila oyo ni horo wa ciana cia bururi iria itonaga itahota guthie cukuru iria iraraga nja oyo ni horo wa kundu ta kuria gwitu Kieni tutalitwo na mai ni horo andu wa kuria koguo ni ndereti ya bururi mugima ndereti ya bururi ni horo wa kundu na ni ndere mwenda gutwika ati horo murenda kunyihia gutwike ndi horo wa Raila ndai na thina ri ni ithue kuria mashinani. Okay, so don't reduce it. So okay, to a personal issue. Nikoreto ikiuga and I'm a strong proponent wa kuga Chebukati no nginya atiriri whose breed is he holding. Korego tiretuga gatiriri my lord I'm holding I'm holding breed here so and so. Yes. Ni mundu ngania andu manyitirire. Nitureke tatuga muthenya uria Raila Odinga withdraw gakiuga atiriri. Kwina makomishina ana methini wa commission ya IBC magro ne ko resign na ni gisho ligio ya trere na to commission ni mugwanjai asieta tumaka ndo ne ko resign na ndimo ega kuri we ndimo so and you can see Chebukati ni akoreta vitu twara on a wild goose chase to akadigo tutaizagia tuturuko ko taive huko ndio tu muno ndo ariri you remember Chebukati akendiko gazette two candidates now you gazette each and every candidate whatever they want to know whose breed is he holding. Now so that it is very unfortunate for Mudawito Chebukati ukakwira bururi ati ni arare mone gwika kidurano na dangiba sabu promise Kenyans credible elections. Yeah, the belief ya Jubilee na masupport agobwo. Chebukati as the chairman of the national of the electoral board chairman we ali ogwe na ke polling na ke presiding officer ore kore wito karuso egwe siriate presiding officer ore kore board egwe katia because the general has moved the boat yenda kugatiriri
Chebukati must be part and parcel of the larger design. Yaweka nyamundira tatiriri a systematic regime change ya Burundi. Kwa ina ndumakirete makasora makona ureme gweka regime an orthodox and unconstitutional regime change. No yo wakiri ni allegation. Dere na na analysis na okaundu gati ungikona kiro gitengera muthenya mugikoza gatiriri ungikona kiro gitengera muthenya kwina kwino gwati. Why is Chebukati 1 week to the election coming out to give such kind of a statement? As a general, agro kubasoja sisi yake hope na confidence na the process kanagro kumera tiriri mimi nimeshindwa. Bashuri. Gwiciria nogo ugo wakiri arauga na wakiri mundu wa baine mundu mwega riu ni agera toru ni tahana tanyita baru mwena waku ni kunyita baru tondu ni arora uria kuhana ona handu itanetekaniria nake na ndenda kuiguana na Gitonga ati uyu ni uhoro wa Uhuru na Raila uti uhoro wa Uhuru na Raila ni uhoro wa Akenya othe ni uhoro wa maundu maria mega na maundu maria moru ni uhoro eke kiboto gyake kia muthenya wa abai kadeki hau ngudakuga ni uhoro wa maundu maria mega ma kurumirira katiba na kurumirira watho no uhoro wa kwaga kurumirira katiba na kurumirira watho na kwenda kuhuthira mbara na wagagu na kurehe ngui bururi-ini kugeria kurehe gucenjia wathani uri wikuo kana kugeria guthondeka thirikari na njira ingi o yothe tiga njira iria iritwo katiba-ini na ati kuthiri ya katiba ne rauga ati guthondeka thirikari na njira ingi ona imwe tiga iria iritwo katiba-ini no ni kuagarara watho katiba-ini ni kuagarara watho na iria iritwo katiba-ini kugerera githurano-ini kugerera ballot-ini Chebukati ri na ni hoda igwana na akirire arahitiria bururi naki Chebukati arahitiria bururi ndakwira tondu ni a well choreographed chorus the chorus ina inithio ajereirie kumeinithia we mwene akiuga gutangikwo ne ndaheana yellow card no keuria tiriri urauga kuri andu marahura ma officer maku a INDC magithie gutrain andu githumu mutumia mu biashara ahura goro hene mundu rume wina hinya kungira tondu ni arehire hema naite ukauga aria mamatumire na hena nginya andu athureri ta seneta wa Githumori wari haure Chebukati ta chairman wa commission ya IEBC niwe custodian ya watho wa Election Offences Act ena rutha Chebukati umuthi uyu tigwira Kenya atire ndaheana yo card ena rutha Gitonga kwira inyuwe murauga gutigwe kwa githurano ni election offenses no watho wa ithurano murauna amunengere red card muthenge pio mutiga gwetio na mutiga gwetio na muthengete mutathengete tonde andu muraia haya lewe unaona kwa hiyo gashude leo ezira kuinurere na hiyo mo odogwe ule ehera nigetha kihera mwa etwe lewe ne kwirwo nderwo jehere tondu wira ndungirutika no ni uria bagite propaganda ya Jubilee ati mundu ndeheretie ri NASA already niugite wega tiri githurano riu ri ira mararingiririo ni IBC na Jubilee atweke ariki ati githurano-ini ndari githurano-ini riu nyu murenda okara mukenda kumuthura ri Jubilee ri muthura ino NASA ndirathurana ndari githurano-ini okara murenda kumuthura uhoro wa gucenjia watho ri no watho no waigua metereire magacokia magatwara watho mahitukie watho thaa thita cia utuku nigetha gugikinya githurano watho cio dukorwo niki niguo nibubekera andu kihiu tondu matho maya ni mwene unconstitutional magimatwara mothe mahitukio matigona kindu not see the right of day ni makahingwo ni makarugamio ni igoti no ro marenda atiriri marenda ati machenjie watho nigetha marehe mundu wao wa kumutangatha uria wathurwo macoke marehe mundu wao wa kwikate wa kumwicoaini mena jaji wao kigorio ni katiba-ini marehe chairperson no hakuna amendment yo ndiri ho ya horo wa jaji onareke tucoke macheji amendment ya chairperson wa IBC nigetha moge chairperson wa IBC can be anybody else other than the message definition yake ya chairman wa chairperson of the IBC na wathocho matito ndu maramenya ndungihitukari
nikio mareta gweterera utuku kukugia kukugia nigatho hari utuku wa Masai no utuku guthi muthurano mweri 25 na tondu ni holiday magakata mathi betangare maingire na wasa kimera atiri hatigere rina okwa nugo makwendari magenda bururi tuthie thurano-ini twahukanite ri noguo tungita tondu andu matingikata reke wakiri acoke nigetha dayo ni kuri biro urimagirwo mena yothe no ndungituika ati andu na nigike ni githurano gia taifa ti githurano kia mwena umwe is not guthondeka matho ma githurano is not about numbers. It's about andu aria marathaka gucokaniriria bururi mu gucokaniriria hamwe tuiguanire of the game. Priscilla tondu riu ndereti no ungimirora ona haha turi ngucia no yanyitete thing'ona kuria nja na thiku cia tigara ithatu riu kiuria kiria ni ndona andu aingi makiurio na guku gwa Twitter riu hari uhotekeku wa andu macokanirire na githurano gigikike aria megukenda maparticipate aria matekwenda mahorere magithii gotini oko kwina uhotekeku ucio na hau niho turi ati kiria guikia gwitu gwa kura ni voluntary katiba itu ndiri compulsory voting kuri katiba ikoragwo ciandikitwo no nginya mundu wothe aikie kura itu ndiri kitugu itu article 38 ni mundu wothe ena haki ya guikia kura na nikio riu kaundu karia wakiria kugite kari very important andu aya na samara huthira mawatho selectively makahudira mawatho selectively au magithie igoti ria Supreme Court ni kuheria mahenirie majaji ati mena fatana githurano gicokerwo matia na fatana githurano gicokerwo na ni makotu makihudira watho kaundu gatari kega riu na guku gwito Jubilee ni kuri na council ria thondekirwo muthi ya Babu na Mwamba na andu angi we mawakiri riu na ithu tukuhuthira watho ucio tondu right ya kuvote iri katiba-ini na niguo right ria tweyendeire na hinya muno tariu tukithondeka katiba itu kuri andu mendaga munene wa thirikari no athurwo ni mundu uria wina mabunge maingi area twitaga parliamentary system no andu a Kenya makirega makiuga ithue turitongoragio ni mundu uria twihete kura ithue enyewe Wanjiku mwenyewe akiuga nie president wakwa mutikaheo gitigo uria ndihete na kura na hau niho ithue riu turi andu a Jubilee koguo riu aya gituge baba ni maundu maingi arageragia na ni arageria kuona uria anginyita thirikari atari na uingi wa andu aria mumwikirie kura ni amenya andu ake ni anini no na andu acio ni mari anini ri no arenda makamukinyia giti-ini kiria kiritwo mundu uria ukaheo giti giki ni uria wina kura nyingi ni mareke githurano giki githie na mbere akorwo matikwenda guka githurano maikare na niona haria ndirona horu muno ni u mareta demonstration muthenya wa githurano ni mamena haki ya ukidemonstrate na ni aishungwa ya mari bunge ni murirehe watho wa kuonania kuri andu mafire ku demonstrate right ya ku demonstrate na ndiugite ati ugithio haria urithie ugithio ki demonstrate aga niguo kwenda kugie limit akoma ki demonstrate haria akoni ta IBC na yume town etwaro kundu kuraihu nigetha akoni IBC aithondekaga kona tare ubunge hari handu speaker athondekete wina marua maku hari ufatire wikorwo kimarehe muthenya ucio wa githurano IBC ndigetikirie NASA makoro makirehe demonstration muthenya wa githurano ona ni tondi kwenda karorehe ona horera ona ni tondi kwenda karorehe demonstration thini wa kirerebe raitio reke tombe tuikirie hanini tucokererie nigetha na tuke mundu ugwitwo mucoki kanya ga gutwira ni maundu mariku me mohoro-ini ma thaa ithatu no ndiramenya umuthi gutire na marathon koguo Kipchoge ndacindite no ni gucokereri